maritwa njitagwo Njoroge the Hustler. Na mweri uyu wa January ni mweri mumu muno. Tondu niyo rangi kwira biashara ino yakwa ethi muno no he undu ndirageria kuongerera wira wakwa. No ingitua kwendia thikũ ici ndirendia iria rinene, ndirendia karia kanini tu ni uria economy ihana. Ona waru ndirendia nyingi to otoguo muno na haha hatakiri waru. Tondu ona January ri ona mutumia waku ri ona ko wi nake ri uga kaikari okuria ri oko ni kiroko rauma niĩ ngiuma kiroko njuke wĩra wakwa ndĩmũtigagĩra o iganani ngamwĩra mebange na ciana icio no January nĩrĩo hingo ĩrĩa gũkorwo wĩ kũmũ mũno tondũ ona wĩna kairĩtu na hau nja ndũkendaga gũkorwo na mũno tondũ ona gakũra mũthiĩ hoteri ũkeraga wĩ mũcerere nĩ handũ gũkinya. Maisha ni momete muno na dikenda tuiguane na mundu ati nitrakombana dikwenda nituhoyane na mundu gukubara ona mundu akakongoma handukaini yakwa ngoragwo ndi moru muno nikumweherera tondu ni mweri wa January tondu mwaka uyu ndiuwi ni handu ngithii na mbere riu time ni thondekete undu ingithii na mbere ni ngu survive ni nguthii na mbere tondu ni gwakwa ndiaga waruta igiri na karia ikaya kanini ngaria no nikwenda gutara anake otanie mena Njoroge Enterprise tore ogewe na Kamau Enterprise hali ono koni uramuona nio meirwo muno ni maisha no ni akota gure gota guthie na mbere wirayo aikijigete kando mweri uyu ndamuona gabaga mwera Davis ona rad road wakwa ira twe gutungana kwa tukana ila gamula au toko nana huwaini huwaini uliku gukaji kireza alita shuliku kosaba iwero no nginya ungiko umetie January ikweri nyumu muno tondu ona muhiki waku angikuhurira thimu ruta kuira arahurire thimu aranjira ndare fi aguka gukwa ndamwira ona ndire kuonde gicagi akihurira andu kindi muharu na ndingenda guthukirio maisha